Mwana eragwo ndaigagirirwo ihiga niakoraga. No aciari aria mareraga ciana iria ire na mawathe mageragira moritũ kondorita. Makiringithanio na aruna ao aria mari na ciana ire na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Aciari aingĩ mamenyaga wathe wa mwana atakinyanĩire meciria rĩrĩa aga gũkora ta ciana iria ingĩ, ũguo agakorwo agĩtungatwo nĩ mũciari na maũndũ mothe. Kũgĩe na cukuru kana handũ hihi ciana ici ingĩtwarwo ũndũ marihotaga kũrorwo wega, na rĩu nĩndabatario nĩ gũthiĩ kuona mwana ngathi ngamuona. To nginya nĩ ũkũigua mĩario nĩ ĩrario mĩũru igũrũ rĩa mwana ta ũyũ, na ti mwana ũngĩhota kwĩyũrĩria. Rĩu we wĩ mũciari ũkaigua ngoro nĩ ĩraturwo. Ũndũ ũrĩa ũrĩ kĩeha nĩ atĩ rĩrĩa aciari aingĩ arũme kana athuri marĩkia kũmenya atĩ kwao kũrĩ na mwana ũrĩ na wathe ta ũyũ, aingĩ ao nĩ gwĩthara metharaga, na ũguo mũrigo wa gũtungata ciana ici ũgatigĩrwo manyina ma ciana ici marĩ oika. Ciana ici cihana ũguo cikoragwo ci moko-inĩ ma atumia, tondũ arũme mona mwana nĩ ahana ũguo ena wathe nĩ kwehera meheragĩra, magatiga mũrigo ũcio ũgatigĩrwo atumia. Kauntĩ ya Kiambu nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũtungata ciana ici, kũrĩa marĩ na mũbango wa kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithia aciari aya na njĩra ya kũmahũthahũthĩria mũrigo. Thĩinĩ wa kauntĩ ya Kiambu mĩciĩ 3 harĩ 100 no kũhotekeke nĩ gũkora mũciĩ ũrarera mwana ũtarĩ na hakiri nginyanĩru, wĩra ũrĩa ũkoretwo wĩ mũritũ harĩ aciari aingĩ, na gũgacũngĩrĩra angĩ ona kũmahingĩra nyũmba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.